Agĩteanĩria riandikithia rĩu mũcirithania wa igoti rĩu Magoti nĩaugire Kidero ndarũmĩrĩire watho wa kĩandikithia gukuruhanio na ciira ũcio uria uteanĩirio na horio arĩhe hathara. Ciira ũcio wa kuregana na uhotani wa ngavana wa Nairobi Sonko wambikitwo nĩ aikia a kura eeri arĩa maugĩte guthurwo gwa Sonko gũtiarĩ na ũigĩrĩrĩki. Ciira ũcio ũrĩ mbere ya mũcirithania Magoti. The respondent states that the applicant was not stopped from filing his own petition within the prescribed timelines if he had wished to advance his own grounds for challenging the election. In their view, the application is essentially a petition through the back door that should be disallowed, as it would also defeat responses by bringing in fresh evidence in support of allegations in the petition. Handũ-inĩ hake gavana wa Nairobi Sonko nĩaugire ũma nĩwonekana akiuga uhotani wake wari kugerera guikirio kura ni aikari a Nairobi. The petition is still before court, so to be subdued if I comment on the petition. Just leave everything to God, and just to repeat myself, the Nairobi people spoke on the 8th of August 2017. Allows you to do it, which is 28 days from the declaration of the results on the 11th of August. But he waited 52 days, and the court is asking him, where were you in all that period? Maya magithiaga na mbere, igoti inene ria Mombatha niriteyaniirie ciira uria wambikitwo ni Chilau Mwakwere akiandikithia kuregana na uhotani wa ngavana wa Kwale Salim Mvurya. Mũcirithania wa igoti rĩu Mũgũre Thandi uria ũrathikagĩrĩria ciira ũyũ nĩaugire ndũrĩ na magũrũ kuona atĩ nĩ wagararĩte mĩtaratara ya kĩwatho harĩ macira ma ithurano ũkĩambĩkwo igoti-inĩ. I wish to break ranks with my brother and sister judges and find that the deputy governor is a necessary party in an election petition that seeks the nullification of the election of a governor. Non-joinder of the deputy governor renders this petition incompetent and incurably defective. Nakuo mwena wa Voi maũndũ mekũhanaga o ta ũũ thutha wa igoti inene rĩa Voi guteaniria ciira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Morris Mutiso ũkĩandĩkithia kuregana na uhotani wa mũmbunge wa Taveta Naomi Shaban. Mũcirithania Jacqueline Kamau ateanirie ciira ũyũ akiuga ndũrĩ na ũira mũiganu o ũndũ ũmwe na kwagarara mĩtaratara ya kwambĩka ciira wa githurano. Macira maya mathiĩte na mbere na guteanirio o rĩrĩ narĩo igoti ikaru rĩtanyĩtwo kũruta itua rĩarĩo mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia twerekeire. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwagi.